Umuthi tukimulika thogora wa indo thoko-ini tukungetia thogora wa matunda ngurani thoko-ini ya Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga na Kathonzweni kaunti-ini ya Makueni na Kabati kaunti-ini ya Murang'a. Tukiambiriria Kirogoya Kirinyaga makorobia muthemba wa Fuete kilo imwe marendio ciringi 80 namo marigo meru makauma ciringi 50 o hari kilo. Ndimo kilo imwe cirendio ciringi 150 onamo macungwa makendio ciringi 150. Kilo imwe ya maembe irendio ciringi 60 guku namo mababai makiuma ciringi 50 o hari kilo. Tukiingira thoko-ini ya Kathonzweni Makueni kilo imwe ya makorobia muthemba wa loko irendio ciringi 80 nayo kilo ya marigo meru ikauma ciringi 90. Kilo imwe ya ndimu irendio ciringi 80 namo macungwa kilo makauma ciringi 180. Maembe muthemba wa improved marendio ciringi 150 namo maroko makauma ciringi 60. Thoko-ini ya Kabati Murang'a ipo kilo imwe cirendio ciringi 180 nacio thabibu muthemba wa red grapes cikendio ciringi 600 hari kilo. Makorobia muthemba wa Fuete marendio ciringi 120 hari kilo guku naguo muthemba wa roko ukendio ciringi 35. Macungwa kilo marendio ciringi 60 nacio ndimu cikendio ciringi 70. Na macio mutugotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini nie njitagwo Wero wa Mwangi.